but they will put it. So I want to Hindi ya giikaro na mbeu njithi tauni-ini ya Kirugu ya maabitha commission ya ithurano ya IEBC meranĩire atĩ itanya rĩao nĩ ithurano cirĩ na waragania, na kũringana na commissioner Anne Nderitu magũtigĩrĩra atĩ register ithurano ĩrĩ na waragania rĩrĩ bũrũri ũtanyĩtwo kũrika ithurano-inĩ. Nĩ tũkũgeria gwĩkĩra mĩbango ya gũkinyĩra andũ arĩa omwe me mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena uramavu na arĩa angĩ magakorwo rĩngĩ nĩ arwaru me mĩciĩ, mangĩmenyeka harĩa marĩ na tũbangane na andũ arĩa maragia ũhoro wa marũgamagĩrĩra ikundi iria marũgamagĩrĩra no tũhote kũmakinyĩra. Ũguo rĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, IEBC ĩrorete gwĩkithia gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo na waragania, kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkinyĩra andũ othe na kĩrĩa gĩgũkorwo kĩigĩrĩirwo metha-inĩ andũ othe mone nĩkĩĩ tũreka, na kĩrĩa gĩgũtũma andũ othe magetĩkĩra gĩthurano na mauge atĩrĩrĩ kura ici nĩ ciatarwo wega. Nderitu orĩtie andũ ethĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na njĩra nene na nĩguo kũgĩa na kanya ga gwatua matua gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akiuga atĩ marenda arĩa matarĩ mareyandĩkithia mũtaratara-inĩ mwerũ kuma mwaka-inĩ wa 2012 gwĩka ũguo na nĩguo magakorwo na kanya ga gwaikia kura. Register ĩyo ya tene nĩ yaninirwo kĩwatho, ndĩkoragwo ho ĩyo ya manyuo. Ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na mbica cia andũ, na ĩkoragwo na irore cia andũ, na ĩkoragwo andũ mahũrĩtwo mbica magekĩrwo hau. Ĩyo rĩu nĩyo tũreta biometric voter registration. Ũguo andũ acio nĩo twaragĩria na no tũkũmarĩria rĩngĩ mamenye mũndũ ũtarĩ waikia kura kuma 2013 na nderehire ndokire kwĩyandĩkithia nĩgetha mbica ciake na irore ciake cioyo amenye ndarĩ register-inĩ. Ũguo nĩwe tweraga aumĩre eyandĩkithie. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa makoragwo na mawathe nĩ matetetie rũhonge rũrũ kumana na kwaga mĩtaratara ya kũmakinyĩra, makĩria wĩyandĩkithia-inĩ wa kura gũkũ commission ĩno ĩkiuga atĩ nĩ yarĩire mĩtaratara ona makĩria ya gũkinyĩra andũ othe. Kwa hivyo tunaomba ofisi yako Madam Commission mwende mketi, you establish an office of disability so as to be addressing our needs, because our needs are not well addressed here in Kenya. We are locked up. Kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria igathĩrĩirio harĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.